I'm also pleased to announce to you that the Deputy Governor of Kilifi County, whom we place under mandatory quarantine, has fully recovered. He has been declared fit after being subjected to 3 tests, all of which have turned negative. Naturally, the issue of the law, we will now follow up with him. Muthia munini wa Ngavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Saburi nianyitirwo umuthi mathaa-ini ma thaa 8 cia mĩaraho thutha wa muthako wa nyau na mbĩa gatagati gake na maabitha borithi kuria ekuregeire thibitari-ini nene ya Coast na kuria arakoretwo igĩtwo keheri-ini kwa ihinda rĩa thikũ 14. Saburi akoretwo akĩrigitwo thutha wa gwĩkĩrĩrwo mũkonde arĩ na mũrimũ wa COVID-19 na nĩ ahetwo mũkana atĩ wona ahona nĩ nginyagia tũngane na guoko kwa watho nĩ ũndũ wa kuiga muturire wa Kenya ũgwati-inĩ. Na ũmũthĩ maabitha borithi nĩ mekinyirie thibitari-inĩ ĩno mathaa-inĩ ma thaa 5 cia rũcinĩ makĩenda kũmũikia ngono, no magirio kuona matiuma na indo cia kwĩgitĩra. Hĩndĩ ĩyo Saburi nake ehoya kũrĩ o ambe thambe na acenjie nguo, no na thengia wa kũheo kahinda kau ndaigana kuuma wadi-inĩ yake, ũndũ ũrĩa ũtũmire maabitha aya marakare na mende kũingĩra gũkũ kĩa hinya. Ihũndũka rĩao mathaa-inĩ ma thaa 8 rĩrĩa maheirwo indo cia kwĩgitĩra kuria mamũikirie ngono na atwarwo ceceni-ini ya borithi ya Port o etereire kuhingurirwo thitango, na rĩu akĩingĩra ithabu-inĩ arĩ wa kana gatagatĩ ka arĩa marĩkĩtie kuhona mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.